nĩ ceceni ya Inooro TV. Muthenya ũngĩ mwega wa kiumia, karibu sana ndithua ya twĩ gũkũ kaunti ya Kirinyaga nĩkuo tũrakũrehera ndereti ya muthenya wa ũmũthĩ kuma handũ hetagwo Nice Digital City. Nĩ constituency ya Mwea, barabara-inĩ ya kuma Nairobi ũrorete Embu. Kuguo twĩ mwena wa kaunti ya Kirinyaga nĩkuo tũrehire ndereti ya kĩrĩrĩmbĩ ũmũthĩ nĩgetha tũgĩe na kanya ga kwaranĩria na atongoria ngũrani especially arĩa macaria gĩtĩ kĩa gavana matwĩre marenda gwĩka atĩa nakĩo nikio neki kiriko mena kuri andu a Kirinyaga na twinona andu a Kirinyaga maigana ona haha nigetha matwire andu aya marenda gutuika governor aori ni maundu mariku mangenda mamekire ni ciuri iriku mena cio kurio kurera makinyite kurera twetereire magiuke na ona magikinya tuko tukimamenyithania nao Kenya beguonie aria twinao muthenya wa umuthi twina candidate atatu kana aria amwe aria mahetwo kanya ni IBC kurugama giti kia governor twina atatu muthenya wa umuthi aria ngino maroka menjira makinya ari tuko tukimamenyithania nao reke nyanjĩrĩrie na mwena wakwa wa right nguhe kanya ugeithie eroreri ya Inooro TV umere wĩtagwo atĩa urarũgama na kĩama kĩrĩkũ na nĩkĩ kĩratũma wende gũtuĩka gavana. Wa mbere ngeithie mwĩroreri wa Inooro wa marĩtwa makwa njĩtagwo Comba Wandau ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa gavana na Kandũ Asili na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩratũma nyende kũrũgama gavana wa Kirinyaga. Ũndũ wa mbere gũtikoretwo na ũtongoria mũkinyanĩru na nginengana example yo tongoria mukinyanĩru thibitari citũ andu itu matikoretwo makĩgĩa motungata marĩa magĩrĩire na governor rekuo nĩ abutire arigitani bende ĩrĩa kwarĩ na corona during the time of covid bende ĩyo nĩrĩo kwarĩ ũtongoria wendekana mũno makĩria na nĩtuonire ũtongoria ũcio ũtanatuĩka wa kuonekana. Wa kerĩ ayuthi tuna ayuthi inge muno mathomete muno no matikoretwo na mawira koguo nirenda nengo kanya kau niguo mbote gukirieti mawira makoro tukoro tugithi wega muno ta kaunti ya Kirinyaga. Right. Reke njoke haha gatagati muthuri ũyũ nĩ gwĩciria muona handũ tondũ agĩkoretwo kĩrĩ gavana hau kabere reke nguhe kanya wĩtambũrũkie wega. Thank you bwana Gachuri. Marĩtwa nĩ Joseph Ndathi na tũgua gweta nini ndari gavana wa mbere kaunti ya Kirinyaga ngiambiria devolution na juge nindatigire ndamba kiondo na ndari na kioneki kinene ya Kirinyaga na ndikiuge tutigugitura turiraga ni tondu muingi wa Kirinyaga ndoiganitie ndathi 2017 maundu ni mathire ogu mathire ma nominations tugikogora twekirwo na ndikiuge wira wothe ora ndambiririe Kirinyaga maundu maria ndari namo ni makwamire na turenda guka kwambura na nĩkĩo turoiga wĩra no mwene. Right. Reke tuthie haha rĩu. Yes Francis. Karibu. Asante. Bamarĩtwa gĩtagwo Peter Kariũki ndĩ Mũkĩrĩnyaga ngaciarĩrwo gũkũ bandũ betagwo Keitheri bakuhĩ na Kĩrũgũ town ngathomera o gũkũ Kĩrĩnyaga ngacoka ngathiĩ Jiris ngathiĩ Daystar ngacoka ngathiĩ nginya America kuthoma nugamite na kiama kia ANC gitongagio ni Musalia Mudavadi koguo ndi wa Kenya Kwanza iria tongoretio ni William Samoei Ruto for president. Na mheshimiwa Ndathi na twira urarugama na kiama kiriku? Thank you. Niĩ nũgamaga na kiama gĩtagwo TSP the Service Party party leader witũ Mwangi wa Kĩũnjũri ona ithuĩ twĩ mũrengo wa Kenya Kwanza. Karibuni sana na rĩu rĩ Kenyabe ngwenda kũhe andũ maigana na kanya mamũrie ciũria no tanathiĩ hau rĩ reke twanjĩrĩrie na kiuria kiu ndaigua wa gweta kĩgi ũgima wa mwĩrĩ health. Maita maingĩ tũigua Kirinyaga kĩgwetwo maũndũ mau ma health. Thĩna wa health nĩ kũringana nawe na ũngĩ corona kĩhonia kĩrĩkũ ũngĩtuĩka governor? Thank you bwana Gachuri. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ muhimu muno nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũma andũ a Kirinyaga mahote kũruta wĩra wao wega na ũngĩkorwo tutina andu mena hinya wa mwiri mena ũtungata mũkinyanĩru andu acio matibota kũruta wĩra ũcio wega mũno makĩria. Kĩũndũ kĩrĩa ndĩngĩenda mũno makĩria gũkorwo ngĩbingia nĩ tũkorwo na nurses kana health workers mararingana na arwaru arĩa mekuo
na ndu thiini twari maundu ma medical maundu ma urigitani twagiririo kwambiriria basics haria thi kabisa niguo tumenye kuna madagitari ma kuigana, kuna dawa cia kuigana, na ndu uria gukoretwo mabinda maya uthathi thibitari ugakora arwaru makomete eri kundu kuu ti gutheru, kundu kuu gutiri dawa. Ungithie nja wa thibitari ya Kirugoya atongoria nimo meigite chemist nja ati utangibundiro mbica kana utangituma ukagure dawa kuu undu ucio utingituika wa gutuika approve na ndungithondeko. Koguo ni ndirenda thuro ta gavana wa Kirinyaga niguo mbote kunina maundu macio, na ndu nikuroneka kuna andu manyitite Kirinyaga na nimo maratuika makugunika muno makiria. Mheshimiwa Ndathi, tondu wana gikorwo uri gavana ri warora mathina maria ndiraigua mokiugweta megie maundu ma health kana ugima wa mwiri, hihi ungiuga mathina ni mariku na ni ati ungimeka nigetha magagire makiria gukira uria mari ungiringithania na riria wari in government na rita riri utarari thirikari-ini? Nĩ wega Bwana Gacuri, njuge ndathurwo mwaka wa 2013 nĩ twakorire sector ya health na mathina maingĩ mũno. Twa appreciate nginyagia staff gutiarĩ ma kũigana, dispensaries Kirinyaga ciarĩ nini mũno, health centers ciarĩ nini mũno, na nĩ twarĩ na kĩoneki na mũbango twabangĩte nĩgetha tũtwarane na thirikari nene maki implement program ya universal health care. Ni thigo gutwaigite mu Kirinyaga ndakaye ukathi makiria ya kilomita 3 kuthi kwetha urigiti. Koguo ni twambiririe dispensaries nyingi thiini wa ward ciothe i 20 na wira ucio wothe ni wakwamire. Thibitari ya Kirugoya ni twame upgrade staff ngioya thirikari yari na andu magana thiini wa health magana manana me 52 na ngiumba ndari nyandikite madagitari clinical officers na nurses giriemwe totore yari giriemwe magana 320. Koguo ndari nyandikite makiria andu 450 nigetha makorme mathibitari-ini bitu mutino ura tukina guo muthi na ni ciana citu twandikire cia Kirinyaga ni ciabutirwe. Koguo thibitari citu itire andu mawira. Number 2, budget itu ire yari ya health ithiu twabeaga health 30%. Umuthi toguo rigwa muthuri ugwito Somba akiuga ungithikirwo gwa kana kimbimbi arwaru itu nginyagia irio cia kuria matire wa gukoma matire. Ni rira ndari gavana thibitari citu tiaga ndawa na thibitari ni citu ciarugamite kana ni ciari theru muno. Koguo njuge atiriri dawa ni igurwa KEMSA umuthi dawa iragurwa akira private companies ni iragurwa mbei itangiboteka na mbei ya KEMSA ikoragwa ina raithi. Koguo gakoraga ni undu wa kubalance mathabu mari current na mathabu ma development. Besi irira kuritigarite bo cia thibitari itingigana tondu maundu mena goro muno kurigana na aria maragura. Ireri health ugima wa mwiri no kinya twambe twitikire kuna thina tondu thibitari cia Kirinyaga tutithia kuthondeko tuthia kwandikirwo tukero tuthie tukagure ndawa nja kana maundu mothe urenda mathondekagwo nja thibitari. No kiuri kinene giri andu ame meja thibitari megite thibitari kai me matongu gukira thirikari ya county. Koguo tukamya ubena thina. Undu wa keri thiini wa Kirinyaga tuna thibitari nginya dispensary 36 no mugwanja ni cirutaga wira ni icio mugwanja irutaga wira itinginya ndawa. Koguo no kinya twetikira uguo riu tuge tugwika atia riu twambie kurete tondu ndagitari mekuo no ni kumacokia wira tambe tumacokie wira na tucoke tuge tondu nginya budget yevo no mbia icio cia budget ya kuthi thibitari ithiaga ku ciambia guka kuthi kuria ciagirwo ni kuthie. Number 2, kuna ndagitari maingi muno ta uko benda tumita neurosurgeon kuma America okay na tungika Kirinyaga niguo tucokerie ita giving back to the community. Utongoria uko ni waregire kumuona akimwira ko tembia warete tutimuona rigu kuna bandu bothina ori koguo kuna andu mwingi muno ndenda gupatina namo turete ugima wa mwire guku macini direndeka ndagitari marendeka tukamaretagira ndagitari kuma nginya nje ya Kenya na ti undu wa kuria tondu kuna mandagitari maingi ma Kirinyaga na ni maenda gututeithia. Bwana Gacuri, yes choba gutinie kidogo hena sorry bwana Ireri ni twagiriro kumenya kuria turi na kuria tumite. Toguo bwana Ndathiuga kuria tumite gutiari kundu kwega ugu muno makiria no ngirona nginya revenue ire collectago ni county no ire ya collectago video tene muno
na gutikoretwo na maundu maugaruruku kana wandanduku wa maundu maria magiriru gukorwo kuo na nginya andu aria mandikagwo nginya aria mandikitwo kuu thibitari icio ungirora wega ti andu moetwo thiini na merit koguo ni tukwenda tukorwo na waragani uria ukinyanire okorwo ni tukwenda kaunti ino ya adopt maundu mau ma thibitari wega kaundu kangi ungithi thibitari ino itu ya Kiruguya okorwo ni tukwenda yagire wega ni twagiriru tukorwo na specific centers okorwo kuna andu mundu arwarite cancer station yake niria ni kwaretirwo macini icio no macini icio itibuthikaga okorwo kuna mundu ena diabetic section yao niyo nendo andu itu lifestyle ni iramoraga muno makiria nendo wa mirire ria ikuo na gutikoretwo nginya na andu marathomithio muno na ni kwagirirwo gukorwo in the ministry ya health ya Kirinyaga kuna arutani aria mararuta andu mirire no uria tuguikara okorwo ni turenda guthi wega muno makiria thiini wa department ino. Okay. Governor Ndathi, Governor Anne Waiguru uri gitiini currently ri na niguo maita maingi akiuga direction ya health kana maundu megie ugima wa mwiri ni ingiragio uteti ni tumika kuhura siasa ya hi ungicokia kiuria kiu na njira iriku reke njuge bwana Gacuri uborora uyu wa mawiro ni wamba ni tondu riria urathi thibitari ugakora arwaru makomete athatu ana thiini wa gitanda kimwe na ni mbici iraburwa thibitari andu ma place ona Inoro included magathi thibitari ya Kiruguya makabura ku mbica kwina giko na maundu ara mangi angikorwo guo rigwo kirwa madagitari makiria magana mana me 50 ni afute na ni andu maramenyekana maritwa ndirona kuria uteti urokirira mundu alemwa ni wira oiga wira ni umuremete umerie atigire ara mekubota wira mathina mbere batiri uteti ucio niguo burora wi ngama ongethike mbembe omothikia na Kiruguya ndagika eno tume nawe yaba arwaru matenginyagia kira irio cia kuria ndawa to guurerwa utangiandikirwo thi kwa chemist yani madagitari ara me thibitari to umuthi wira o ndi gukwandikira wenda kuthimo ugatumwo bale anja wana wandikirwa uthi ukagure ndawa kuria anja ucio niguo burora wi wama na andu a Kirinyaga ni irati ithiu gutire fitina twinayo na gutire siasa tureka no rigitani njoke njugi ona nira ndale wabici ndale na andu ndanete wira metagwo community workers mathiururukaga matura-ini makithomithagia andu uguo rigwo kiro mirimu ino ya mirire makithimaga andu masukari blood pressure nigetha andu itu magakoragwo micii magataririo na makiro mathi makone ndagitari na nikio ukuigwa ngiuga nie ngiuka thibitari ya Kiruguya for example yaina mandagitari kenda ngiuma ndari na mandagitari 17 koguo njuge sector ya health thiini wa budget itu bwana Gacuri reke ngwire nie ndathurwo budget ya thibitari out of 2.5 billion sector ya thibitari 1.1 billion koguo sector ya thibitari ni twambirorete na njira ina wari muno na ni twamikaga sure ndawa to gundoiga ithu tutiagura ndawa guku kwa private companies igurira gurwo omuthi tondu ndawa ereruma ngiri imwe omuthi maramigura ngiri 12 kana 10 ndawa ni iguro kemisa kuria prices si controlled na wanjuku wa Kirinyaga ne gukinyirwa ni ndawa nguria ciagirire ireritanoka kuri andu waikarite hanigetha ndimorie ciurio na ori kuna health centers ciganona ukuona ikihingurwo kundu na kundu na kundu hindu kuona ta kwina kanya ga kwagagiria ugima ucio wa mwire gikorwo health centers ni irahingurwo na mathibitari meru ni marakwo reke tuge atiriri maundu mange tugaga ni common sense tondu ndwinjira wathi gwa kathibitari ingi na ere wambire gwaka ya mbere itiraruta wira ona korwo andu no mathondekero tentini na mundu akathondeko ni ira make more sense no gwaka nyumba wake ona giaka nyumba igana rimwe ni itena muikari kana itena itiraki right takenjuke mwana uyu nigetha Inoro ngatho ukauga ritwa riaku ugacoka marito makwa njitagwo Jeremia Nyaga na nie ndi supporter wa ngavana uria wikuo Anne Waiguru na njuga mabinda maria Waiguru athurirwo ngavana wa Kirinyaga rita ria mbere nditwicirario makiria ni Ndathi angere na uma ni angeruga ati miaka yake 5 mosari ya Kiruguya yathirire itekuruta wira irokire kuruta wira Waiguru athurwo ngavana na ni ekirite mbeca cia kugura coolers cia mosari mbeca ici kirio ciringi milioni 7 koguo Waiguru agiuka
akorire kindu gigwitwo mocarĩ ete kũruta wĩra mĩrĩ igago kindu gigwitwo gwa Kĩbugi na Karira. Waigũrũ niwe wa revive mocarĩ ya Kĩrũgũya enkĩra. Ngavana ndathi akiuma thibitarĩ ya Kĩrũgũya nginyagia reception yayo yauraga tanja na mbica icio nĩ ironania Waigũrũ oka akĩruta mabati acio akĩrenovate kũndũ kũu gũkĩthakara agĩcoka akĩrete I unit agĩcoka agĩoka akĩthondeka theater na ndagĩka ya mũthia reke njuge Waigũrũ ingĩra niwe ũrapungirindire the health center in Kirinyaga. Ũngĩthiĩ Kĩrũgũya nĩ ũkuona kwĩna thibitarĩ ya level 5 arakire njerũ yũkĩte kũbingũrwo na ivenya. Nĩ ndaigua thoni mũno candidate wa ngavana akiuga atĩ nyũmba ndĩrĩ na bata no kũthondekanĩrwo nginya tenti-inĩ. Ngarigwo thio rĩrĩa arabũthĩra nĩ ũndũ bado tenti-inĩ nĩ ũkũmenya cindano imwe cigagwo thĩinĩ wa refrigerator. Ndawa nyingĩ ndũngĩũka na ndawa ũkuĩte aba cia kũthondekana cikuagwo ta rĩu cindano ici tũretheca nacio cia COVID. Nĩ mũrona gĩkiuma kũrĩ rumaga iroka gĩkuĩtwo na macini special nginya ngari tondũ nyamũ ĩyo ndũngĩmĩkĩra mũbuko ũke nayo nĩ ũndũ ĩna mũkuĩre wayo. Ndawa cia thibitarĩ taguo. Kwoguo ndũyuga atĩ tũikare na tenti atĩ tũthondekanagĩre hau cindano kũiga kũ. ICU rĩ nĩ tũkũbatara ICU ĩgũkorwo tenti-inĩ na rumu ya ICU ta rĩu Kĩrĩnyaga Waigũrũ akĩingĩra kũrarĩ na ICU rooms o igĩrĩ na irarĩ gũkũ Karira. No kĩingĩria mũrwaru wa ICU ya Karira ũrambaga kũruta deposit ya ciringi 200,000 iria ti andũ aingĩ mangĩ afford. Waigũrũ arathondeka thibitarĩ ya Kĩrũgũya ĩna ICU beds 15. Aracoka arathondeka reno unit diabetes kwĩna andũ marekĩrwo kindu gĩgwĩtwo marekĩrwo kĩrĩa kũrĩa ma diabetes irathambia arwaru higo 40 o kiumia. Right. Thank you. Reke njuke mwena ũyũ thina mbere na ũtwĩre rĩtwa rĩaku. Thank you. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Simon Wawerũ na ndĩ mũikari wa gũkũ Mwea na reke njuge nĩ ngatho kũrĩ Inoro nĩ ũndũ wa gũtũbe kanya ta gaka nĩguo tũgĩe na ivinda rĩa kũrania ciũria na atongoria aitũ. Na maũndũ acio mogima wa mwĩrĩ nĩ maũndũ mekwo Kĩrĩnyaga. Niĩ taniĩ personal ndĩ mũikari wa Kĩmbĩmbĩ na thibitarĩ ya Kĩmbĩmbĩ ndĩmĩbũthĩrĩte kuma mũthenya ũrĩa ndaciarirwe tondũ no ku ndaciarĩirwe. Maũndũ maya mekuo ma kwaga ndawa tikamambĩrĩria rita rĩrĩ. Ona bĩndĩ ĩngĩ ya mũtongoria witũ Ndathi nĩ kwarĩ ona wagi wa ndawa tondũ niĩ ndũrĩte ndũgamĩrĩte kwanja andũ mambũnda arĩa magĩaga accident barabara ĩno. Vena maũndũ mangĩ ma kũbuta arigitani niĩ ndĩ mũira ndatwaraga mũndũ wa accident rĩngĩ ona ũrakinya bau ũguo ũgakora ndagĩtarĩ ndevo atĩ nĩ ambire kũthi kũnyua cai kana bau ũguo no nginya ndangĩamba gũgũtungatĩra mũndũ waku akarĩagwo nĩ ruo bau na nginya mangĩ magakuagĩra bau ũguo. Twanakinye bandũ nginya bagwĩta media nĩguo maĩye maũndũ ta macio ũguo. Ngoria atĩrĩrĩ nĩ wega tũngĩekarire na ndagĩtarĩ acio reluctant matararuta wĩra kana nĩ wega ũguo mabutirwe twethere andũ arĩa maratũteithia. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. Okay. Thank you. Haya. Umwe wacio ndona Regina Rehana arĩ mũrũgamĩrĩri wa nurses ta mũrengera microphone nyoneka nake na kĩũria kĩgiĩ maũndũ macio mogima wa mwĩrĩ. Thank you Bwana Francis. Wa mbere nĩ gũcokeria ngatho Inoro na the aspirant governors na mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. Ndeto nĩ ciaragio nyingĩ mũno Gacuĩri no rĩmwe maheni mangĩorio maita maingĩ nĩ matuĩkaga ma. Ngwenda kuga andũ arĩa mararia mũno nĩ mahetwo platform ya kwaria no ithuĩ ta civil servant kana mandagĩtarĩ tũtirĩ platform ya kwaria. Koguo maheni nĩ maririo maingĩ na makĩhana tarima. I want to make the record straight muthenya wa muthi. Ngĩrora mũingĩ ũyũ na maitho ngĩmera uma atĩ ũrigitani kana ndeto cia ũrigitani Kĩrĩnyaga number 1 hatiali politics. Hĩndĩ ĩrĩa twathire kũrora the situation ũrĩa kwahanaga mathibitarĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga nĩguo watũhũrĩire thimũ and it was on a Saturday. Andũ a media magĩũka kuoya mbica gũtirĩ mũndũ wa mahũrĩire thimũ. One thing no kinya twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ tũla live in an era everybody is enabled. Koguo mũndũ wothe no ye mbica na atũmĩre mũndũ
So by the time we were giving our press statement, andu a media mari ku makiona the situation uria thibitari cia Kirinyaga ciari. So to my side nguga atiriri, uteti ndwaingiririo ni arigitani, uteti waingiririo ni politicians themselves. Mundu akienda kurira responsibility yake agietha haria roe rukunira hahutho auge arigitani nio ma block iria gacioro nio mekire. We have worked in those facility for more than 30 years. Tutire tweka uguo. Othi uria kana muma uria tunyuite ni wa gutungatira andu na haria hona mahitia bona governor Davies ni twamugomeire once no tondu ni muthuri wite ona ikarire thi na arigitani na tukiaria na agithondeka kuria gwabatarikanaga niki kirari kiritu muno ihinda riri governor uria wikuo kuikara tu ahe andu kamweke maranirie niguo kihonia giethe. That is number 1. Uria wauga arigitani ne mathiaga agakoranga ni maranyua cai and such stories. Agikorwo ni wanekwo oguo ri, that is an individual case. Tiga ku generalize. Okorwo ni wekirwo oguo, tiga ku generalize. Arigitani kana aruti ya health ni mari na kihoto gya kuga thibitari ici ciena giko ni tuthondekerwo gwa kuruta wira, and that is when we walked out. Ugiorio Reginary ugiuga kihonia gya ugima wa mwiri ni kiriku uri gukorwo ari governor onakorwo ni governor wa iguru guthi na mbere kana ni aya atatu mari haha na ari angi mararugama giti kia governor uri gutuika governor ungienda eke atia arore ugima wa mwiri na njira iriku? Ihoya riakwa ni mundu uri ugituika governor thini wa Kirinyaga aheo giti ni muingi ni amenye ni mutungatiri wa muingi na thibitari cia Kirinyaga tutungate nikuo tuthiaga ona ithwe tutire cover icio luxurious cia guthii mathibitari manene. Koguo riria turauga services ni njuru ona ithwe ni services iria ithwe enewe tucikaga andu aitu na aria tuciaranirwo nacio, they are the same services. Koguo waneo gite kiu kia muingiri tiga guikara high tower ukawaranirie na andu aria na stakeholders aria na aria mararuta wira. The wearer of the shoes ni womenyaga haria kiramuhihinya ikarathi na arigitani acio the however junior they are no korwo we munene muno ikarathi nao tondu at the end of the day no mari rigita andu acio. Tanegera bwana Dambiri haugo niwe current deputy governor wa county ya Kirinyaga njigwa makiro ni makona nya mwetagwo collective responsibility kwagira gukagira kurio na gwathuka mugakuwa murigo ndaigwo no guthitwo murathitwo thirikari ya county ya Kirinyaga horo wegi ugima wa mwiri. Well, thank you very much. Maybe I think I'm the most qualified gucokia kiuria kiu as the current deputy governor. Ndaigwa arata kwa bang mamararia maundu for the sake and the purposes ya gukiria maundu guku nigetha andu makene. But I will tell you the truth as it is. Ati aria horo origitani wa Kirinyaga is wanting, and I'm talking from the position of the deputy governor. Nine twaikaririe ithina wa iguru ngemuria, why do we have to sack these people? Akenjira ndo no nginya tumavute na akenjira ndamwira tumaririe tumahe chance mari anjirire this cannot be na tutikwarie nao na wenda kwarie nao thio kamaririe we. So as a deputy governor I pulled back. Agicoka akenjira twathi igotini. I remember anjirire no nginya tuthi igotini maita matatu nigetha ona mangigoka ku apply gucoka igakorwo ati igotini rirurire na ria ko appeal matikahota gucoka. And that is why I'm pained kuigwa ati andu aria maraingatirwo ni andu aitu na matiraingatwo ni undu wa mehia mekire no ni undu wa ku demand mathikiririo just to be listened to. Na no njire arata akwa aria mararia bamaria from point of information. Reke twire Kirinyaga atiriri andu aitu ni mavutirwo irigari ona arimu ni manegenaga na makagoma na ndire ndona mavutitwo en mass. Okay. Mathikagiririo na makaheo kiria kiriao. What was it so big ingiagirire wa iguru amathikiririe nigetha macoki? Deputy governor ndukwerwo hihi urauga gwo tondu riu ona yo uri running mate wa candidate mo wa governor hiyo no wero ni mundu we ni siasa urahura? Of course anybody is entitled kugoria arenda. Okay. But let the truth be known and the truth be told. Haya he muthuri hau next na mu negere kanya anake atwiretagwo atia nigetha tucoke tukamenya kwa maritwa njitagwo Munyinya wa Mwai na gwitu ni Kirugwea na Kirugwea nikuo kuna referral hospital. Niyo last week ni ndathiete ku referral hospital Mburu Mpisa. Kuburu Mpisa guti kuburu ni kwandikirwo Mburu Mpisa na mpisa yakwa ya costaga 12,000. Gutire macini ikoragwo njega ukira ku Kirugwea no ni ndatumirwo nja. Njoke njuge watumirwo niki?
ndatumirwo ni tondu gutire na urigitani na tiguo ndirakwira ati ri ndirakwira last week na ni ndathina na ngiburo mbica njoke njuge maundu ma health Kirinyaga acio nimo the main thing na ni ndiruga Kirinyaga will smile again ni tondu tuna mundu areto smile ni tiki na tungiaga gu smile again ndiwe tukuthie ku Ndegweta wahura siasa kidogo hau uguo. Hasa ndi muboru siasa no nduga Kirinyaga will smile again. Haya, reke njuka heda thia cokie ciuria ndaigua audio ciganona. Thank you bana Gacuri. Na gwiciria umuthi ni muthenya wa Sunday na turi a Kristiano. Na ngikora muthuri uria waria ndetu icio aria atumetwo no wa iguru ni amwiragio porora gwe wama. Number 1. Moshari ya Kirugwea. Nie mwenyewe onakora no uria andu ma Inoro na ma nation na aria mangi. Ndatigire ndamibingore kiruta wira na twagurire equipment cia milioni 14 thibitari ya Kirugwea ni ndari na kioneki kiungai ni ndatigire ndekira oxygen plant Kirugwea koguo na bindi no korona irokaga Kirugwea agirwo ni gukorwa ina oxygen plant andu matekuthindika ugu marathindika no ni mwamithukirie thibitari na ni njega ni yakwe no ni ungirerire wa iguru akwire atiriri Kirugwea hospital yakitwo na 1.5 billion ni thibitari ri kwira 1.5 billion nie kione gikira ndari nakio kia Kirugwea thibitari twale tunyitanire na university egwitwo Kirinyaga University mambiririe thukuru ya guthomithagia managitari School of Medicine nayo Kirugwea twike teaching and referral hospital kione gikiutani na kione ni mwagitemire nigetha mwaure mukingata Professor Mary ura twari na MOU na MOU ofisi uthi umwira akube copy ndamitigire ku abicini nigetha twake thibitari igutwika teaching and referral hospital nayo Kirinyaga University mambiririe thukuru ya guthomithagia mandagitari kione gikiu ni mwitire thi haya ndenda riri horera yoro uguo tobo tuikirie hanini tutemerwo mohoro twatemerwo tucoke oro haha anga dereti na ogimo wa mwiri anga ni dereti hiu muno guku county ya Kirinyaga I wish governor ani agiukire nigetha agicokie ciuria icio imwe no ntuguthi na mbere na ugiciuria ria ciregia kanyaga gucokeka na ire cokeka reke tobe tuikirie hanini tugucoka tucokereria We are not here to take people's husbands. We are just here to